Thank you, welcome back. Kunyitio geni ori gikwiraga gukuri kwa muthingi. Kihumo gya gutherema na riu guku ni kwagirire muno tukiaririria ati mutungatiri aroiga ni customer. No riu tugithiete wega. Thank you. No ndorona ndumiriri yaku mirorithi na mbere na kwaraniria nani kunyitio geni ori muthi ari Jumapili nego tukire ni inya na iga iko inekanga we tumatagika nigetha tukirikie kura itharire gugutuka ni Kwiregeria na ni tugithiete tukiregeragiria na ta uria ngwiraga niguo mutungatiri uria atariria wega Kwiregeria ati handu ha stress riu kuri ko Kwiregeria handu hawiraga na stress anga ni obanite mwiritu ucio agakwira wiregeria tu ni customer full stop kuri ni ko Kwiregeria ndunginina mucie mutungatiri karibu tena riu riu kuri ko yohiria na ndaire ko yohira ndu maroiga ti hahuthu riu ndio kuga ateregetha tutiri hai. Okay, kwenda kuga atiri how uhoro unfaithfulness tuhekiria kingi kia gwenda ucokie unfaithfulness ri kindu kia mbere gwenda kwira mwiroreri na ngao child ucio kureti no ndiramenya nginya muthuri wake ni arathikiriria me hau meroreri me hau tondu ungiona mundu akiuria takiuri na arenga ngino ni uria tukoragwo tukiuga ona ni insist kuria nguragia no ndurenda no kahingurira TV ona ni insistaga merorere mundu twirorere so gwenda kuga atiri gutiri kindu kia gata kwihokana yes na theno ina thuri ingi muno trillions and billions of men yes niguo na the same with women yes niguo no kiona mundu ucio agigucagura out of many women kana out of many men yes ni tondu nionete no mukinyukani niguo na kiria kingituma ati gutwike unfaithful tondu no tukiona ngoma imwe ni ciuka gwicira niguo it is true ecigoka nginya na hia gwaku niguo no kwenda kwira mwiroreri ucio First Chronicles 21 verses 1 Riria ngoma ari against ciana cia Israeli ainsaitire mundu wetagwo David no kwenda anyite against ngoma kienda guthukagia mucio waku uthire yes aingiraga mundu umwe no menya muthuri waku ni mundu yes mutumia waku ni mundu yes ona ngao child ucio ngiurahuriro ni mundu kindu kia mbere uririkane ni mucio waku ngoma arenda konini niguo na saitani ndatwendagira maundu mega it is true in fact fatani kwamba kumenya saitani no thiini wa family no so ni wega muno gakurana tuthimo tutu kinya wewe muthuri ucio we urerorera ri tondu tikugate matikinaga mihaka makaro uguo gutukite ni njui yo nduyo na nitikirio guku macinani yo guku no urakiona na wikarangite na ndirio pastor kona mundu anakora hi you looking good hi pastor unakwanga wapi yo guku andu so guku andu-ini so ugo ni kugatiriri yes ukamba ukamenya saitani akuroretio yes exactly no ona tondu ona tukiugaga ati ni kuru muno kindu kia mbere ukamenya mutumia waku ni ari ngoro na muthuri waku ni ari ngoro ndenda kumi address and unfaithfulness ndukanende guturithia ngoro ya mutumia no na atumia tondu tuonaga itho ni ithu andu aria ahiukire muno atumia no weciria ni wikite wega muno na ngukiririo muthe no andu akinya mundu agatathuka na ukaigua no uhurithie ndira thi kuurigithania indo ciothe uthukangie mucire ciana ciaku iharagane muturire waku wothe utwike good for nothing so ni wega muno gika unfaithfulness yes uririkane agucagurire among many gatagati-ini gatu in fact taru ukiuga iti ni ndirenda kuhikura mundu ri taru akomwa githoma na high school ni gwate ni tuguikarania ni kaundu mundu akoekite mathabu maingi muno ugakorwo wina njoroge wina kamau no ukaiga I've chosen this so ni gugucagura wacoka wakimwika matharau magu mwiho koria niki igakumũturithia na plus ukarimuhithe ni mwega ukarimuhitha thimu ndumekire silent kana ukakimihori utigoturithia angikono nginya customer akihure thimu so tiga guturithia mutumia waku ngoro ici citinene wanda tukorwo twatumia tukorwo tuhana itumbi na ngikono no nginya ukiarie thi waririe kihoro na ngirumwo tiga guturithia mutumia na angine thimu ino itagwo mobile phone mutumia thimu ya muthuri nikiareka nayo atigane na thimu ya muthuri definitely ni kiareka mundu onaga kiria uretha ungietha ngugi cikoragwo tariu ino yakwa yurite ngui
ngui ngicietha ni gucikora angĩkorwo nĩ ngũĩ ũretha kĩrĩa mũndũ ethaga nĩkĩonaga yes na no wĩkoraga caitani kau njugire gakĩenda gũthũkangia gwaku mũthenya ũcio nĩguo nĩrwo kwani hauko tao na ningekubaia kachai na rĩngĩ ona nĩ wrong number so mobile phone reke ikare mobile phone ni yakwa wona mũthuri wakinya iga hau ni yaku mũtumia tiga angĩkorwo ndwenda bara tiga na thimũ ciene yes. Wow, thank you. Andu matigane na thimu ciene korwo ni ukwenda kwiregeria kwega pio tondu riu mutugatiri ni igaga muno ati kiria uretha thimu-ini ni ukuona korwo ni ngui uretha cihuire hau tondu maundu macio makiri kuo mutugatiri. Thank you. Niguciria uyu ngao chao ndiri wona kumanagia na hau ni eregeria yatigane na thina tekia ambe etikire acaguritwo gatagati kaingi na espan we wi gwake akarekie tiga mundiki ndumwira tiga stress atige kwa stress acaguritwo gatagati kaingi ucio niwe namba ĩmwe niwe nambari moja onakorwo kongi ni akaigiri kana ithatu niwe namba ĩmwe tuturo tweho riu nambari moja angĩkorwo ni wemwe ti otindoke makio ni igiri na ithatu tige kumakia you remain number 1 wa tugatiri riu ri no ni kwiregeria na ni gutukire pio kabisa he kiuria ke haha na kio ngwenda ucokie kiuria giki ni kiuria gya thiini muno na kigie riu kihiko na ciiko cia kihiko tondu mundu uri tumita riu nake ni muthuri ni boy child boy child yo ri ariga atiriri we are now 13 years in the marriage and there is something weird with my wife I have never understood. How do mutumia wake ekaga atari understand. Haya, akoiga atiriri. Whenever we are in the act, after some minutes, she starts touching her private parts while in the act. And even after we are through, she continues, and it has been weird to me not understanding what is the cause or what could be this be. Because you're a virgin boy. What happened in your career? Wambita atia ndahota gũgĩũka gũkũ ndĩkĩmĩte ũrĩa ũtanamĩte ũrĩa ũkamĩta sex day kana gĩko kĩuragĩte tondũ nĩguo ithaa rĩa andũ nĩmakomire ndũgetigĩre yumaga mũtwe no na kĩongo so by the moment mwe into that action na mũthuri waku na nĩ hau twagire ũhoro wa wendo before tukaga we are making love so kĩndũ kĩa mbere kĩongo gĩaku usetete atia no ikwe mundu ukoragwo mwihindi yo niguo raiga atiriri Kamau athire ku hakiri ciake cigwe Kamau ndare guku kana akaiga atiriri Ngai na no menya ng'ombe ria njiro nirariithia ngakiondo riu ukona hakiri icio kuona ndare so mutumia ucio ringiri hakiri ciake itiko ku nona kuna ndu matako ku ona muthuri ringi ahota kuririkana nganie gwakaga broti Ederia. Kore tha icio ri. Ni ariganirwo. So what I would like to say is yes. Maundu ta macio ri kurikanaga na individual. Na setting ya akiri ciaku na mukurutanitie ku nigetha mukinyania hau. Tondu riu ndungiumana ku ati woka tha 8 cia tuku ni komiri oguo alafu ona dire prepared hakiri ciaku na itire kuu arege ukorota na tokorwo na nginya ni kurota akoragwo akirota mutumia uyu sometimes no kode kurota ararota ni kurota no ndake karakirota guo kwaga kurorio hau ndu ni gukoria kana atirere ndiki gwikaga so what I would like to say is ni kuri maundu maingi muno muhuru ndio mahanikaga kindu kia mbere no koda twikaga satisfied nona tondu agikorwo nginya mukiri hau no guo ri nenda gukuonithia he kaundu ndigitie kana akwa akimuya sign language na riko no akinya kumwira na riko no akinya kumuhe mapu so no gukona reason nyingi cia gukorwa agika mitugo yo kindu kia mbere ringi akwa hakiri ona itire ku kindu gia kere akwa ti prepared gia gatatu akorwo ndatuikaga satisfied
na nikioro na rĩngĩ ona rĩkia nĩ enda kukwĩra no ito nginya atĩ kuna andũ maragia na nginya moko tarũ niĩ nĩ nyendete kwaria na moko instruction ngaiga ũngĩthiĩ ũguo rĩ so maybe akoragwo akĩmuonithia there is something again gũkĩrĩ na mĩtugo mĩingĩ mũno gũkũ thĩ tarũ kwĩtũ habit tũingĩrĩte tũtũ tũiguaga twa demon ici ciĩtaga LGBTQ kwĩna yũndũ na maũndũ rĩngĩ rĩu hakiri ciake bado irio kũ so bata nĩ ku understand nĩ kĩgĩtũmaga gĩkĩ ũguo tondũ kĩandũ kĩa mbere ona ũngĩkona ngĩitaruta ena communication exactly niki kiratuma pastor Nancy iteruta kakinyuite mai maiki atia ena communication kariki so anything that you see mundu agika he kaundu either behind the curtain mutumia ucio rikihetwo undu ekaga tondu thiko ici no menya gwi kindu twetagwo obesity self satisfaction even men taru ni the cases cia andu ingi muno njui yes eto kwa kuria nginya kanitha ukaigua muthuri wakwa ri ni masturbataga na ni akuhikitie yes so mundu cia ndenda gukwira ati to wetu dire sawa diraiganirana nona kindu kiu ugakora nginya riu taru LGBTQ ni gikona maundu maingi kuri mundu ningi kuri ni mundu wa both sides na the same muniro na nginya atumia iku mena tu guruki tu lesbianism ugakora nginya riu kwina demon ira operate na tutikwenda kuga iyo ni demon kindu kia mbere amenyekana guoko kuuri ni gukona ka problem no ona guoko ni gukona ka problem kindu kia mbere ndienda kujaji no ko mundu amenyerio no twera wa habit is a disease taruke mundu wika utura gikago ona mwari ari ageko so ona no kona mutumia akenda na kinena ka problem ni ka habit kana ni ka habit no ko kamutugoi kana ko ni kiruka nikiruka gya kwaruru ndirageria gwiciria ka habit kawe nako yes no ru no giko gicungiirwo ni maundu maingi bata ni kumuthuthuria na tondu titho yaku ri no muhote go communicate ri muriri guoko gukurehaga ri ko kienda kuga ati agikwira mundu wakwa diki koragwo ndinaigania kana ndekaga kana yes muigukanire ngoro so ungikona kaundu kamwe gekika na nderege uciga kuma hikanirie uguo ne kaundu ga kuma tene na me andu mahikanitie ri he muini wa ugikuwa igire atiri muthenya na mamu wa hikirie ri ahikire marairie gwanga marorete meitere uguo ri angikondu ci wambiriirie kuma riria hikire yes satisfaction ndingeko yambirie na kuthutha uguo ni kuga ni kaundu gake ni tondu riu muthenya wa mbere na wa kere mieri 3 miaka 2 ri no wendo ko wi moto na naigua ni miaka 10 exactly so ndagikorwa mbiriirie kuma riria hikandirie no tannes ni kaundu karagi ukire baadaye so ni kahabeti gake na ni tukumuhera Ngai atige massive problem yes and a wife yeah. Well, thank you. Mathaa maya namo matutwaraga kama na ni njui tarigo nawe mwiroreri ni uraigua dereti no ne agirire pio na he mundu randika hau agatheka radio meaning ino no ni tukuria mundu witagwo Sari kana turie Fiona aratuma mundu twiho tuthekete tukaita tumaithori uguo akaiga atiri agacoka akaiga atiri bro style up you don't satisfy your wife niko patana ri nikiukamba makiuga ujipawa na toginya ngaya rwanie kwa na rwanio yes toginya in fact satisfaction ya maundu macio eno yona kuraringana na geji kinyanetie kutondu nyenda mbora taru muthuri wako na ngikirwana tikuga ati gwitindo kiurura niguo riu ni kumenya what will I do yes mweha in fact your satisfaction ri iraringana na akiri zako. Thank you. Mutungatiri ngwenda uhuthire kamera ino nigetha ugie horo to ni ndiraigua mathaa maitu ta marengeka rete guthira nigetha na ithuĩ tuthie tugakomena no waria wega muno riu andu aya ciuria icio ni ndaigua no macokeria wega uthira kamera ino wewe hau ugutwiruragira ni undu wa maundu macio tukwaragiria
hoya Ngai akuhe ugi na umenyo niguo tondu twiragwo kinya ukiendana ri ukendana na ugi niguo kiguanagira thari ukaiguanagira na ugi niguo so above all ni wisdom yes ya guikarania na muthuri waku wega niguo na mutumia waku wega na ciana na gitumi gya kuikania kiariki niguo tondu gutiri mundu ambagiriria family yes ena itanya tigakinya handu ithire niguo so kuhoya tu wisdom ya Ngai haruruke muci ucio niguo no gikomwe na kaundu burning kabisa niguo ithuĩ tũkoguku yes nĩgetha tũgagũtara no twage gũciambũrũkia niguo yes no ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ bani nĩ atĩ gũtirĩ kiuria gitangicokio tondu ithuĩ tuhunjagia Jesu yes na kiugo kia Ngai gitwiraga Jesus is the wisdom of God and Christ is the answer amen gutiri undu Ngai atangihota ona ngikorwo thikũ ici gutiri na maundu maragi ukore ungienda Ngai ni ahota gu solve every problem na ndukae na ikie moko uge it is gone gietaigite it is gone geto Pastor Nancy Muthoni yes Jesus King of Kings ministry yes ni njikaga counseling nä ngoragwo na maundu macio makundiru na ngui cia mĩciĩ na ciana thikũ ici nona nĩ cikĩhingĩte nĩ tũkoretwo na maundu macio makundiru na drugs na addictions yothe so ndũkaige mwana waku atĩ nĩ good for nothing kana nĩ atuĩkĩte ũrĩa atangĩendire bado no kũrĩ na haja so angĩkorwo wĩna mwana ta ũcio wĩna ka problem bado no tũgũgũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa counseling ũngĩenda kũnyita 0721 199150 0721 199150 Ngai akũrathime na muci waku ũrũgame na wendo ũcoke rũĩ rũcoke mikaro amen yes thank you very much mwiroreri wa Muthingi TV kwenda gũkwĩra atĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega na wĩ muhe ũhoro by the way no akĩigua atĩ ona mũndũ korwo nĩ habit ya gũikia guoko hau agĩikagia no rĩu mũtungatĩri nĩ amwĩra mũikare thĩ mwarĩrĩrie guoko kũu tigĩrĩre mwakweheria hau mwakweheria mũmenye nĩkĩ mũgũcokia hau tondu kweherio hatigaitigwo he vacuum thank you ndakena nĩ tondũ wa we gwĩtĩkĩra tũtwarane nawe thank you mũno mũtungatĩri na wahe na ũhoro mwega na ũngĩgĩkorwo wĩna ibataro hihi kana wĩna kĩũria ũngĩenda kũria ngwĩra kĩũria o gĩothe ona kĩrĩa kĩrikĩru mũno ũraigua hihi tagĩtabatie kũrio ũria nĩkĩo ĩtagwo kwĩregeria tabarĩra ĩrĩa twaragĩria maũndũ ma kĩhiko na macio ma thĩni mũno tũgatigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ nĩ ehanda no waranĩria na ithuĩ na no nyite mũtungatĩri na namba wa kũhe hihi ũngĩigua he kiuria ngĩki itekwenda kwandĩka message hũre thimũ ũngĩhũra na thimũ ĩyo no tũgũteithia na gũcokia ciũria na still ũngĩenda gũkĩaranĩria na ithuĩ na ndakwĩra no ũhũthĩre WhatsApp nĩyo 0794442544 kana ũthiĩ harĩa ũguo YouTube ucarie tabarĩra ĩtagwo Kwiregeria Muthingi TV na ngwĩraga wakinya hau subscribe ugacoka ũkaraiki ugacoka ũgatigĩrĩra no wandĩka message hau ũguo no ũrie kĩũria nĩgetha tũgaikara tũkĩmenyaga kana hihi mĩciĩ ĩno nĩ ĩrahona na ndĩmwĩra atĩ mĩciĩ nĩ ĩrahona mako marĩtwa nĩ Njũgũna wa Ngũgĩ kĩgĩa kĩrĩko nawe atĩ mũthenya wa rũciũ mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũgacemania nawe o mĩtambo-inĩ ĩno ya Muthingi rũciũ thaa 10:30 na tabarĩra nĩ ĩrĩa ĩtagwo ikinya gwa ikinya Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na mĩciĩ rũgame hoya mĩciĩ rũgame nĩ kĩhumo gĩa kanitha nĩ gĩtina kĩa bũrũri God bless you and have a good night shalom God bless you